Kũringana na riboti iria itũkinyĩire kuma Dundaloo Makinango kauntĩ-inĩ ya Kwale, kũratuĩka ciana inya irĩ rũĩ-inĩ rwa Mwache nĩguo maĩ mambĩrĩirie kuongerereka, na kũringana na cibũ wa gĩcigo gĩkĩ, ndagĩka ya merĩtwo mehere nĩguo mahobanĩirio nĩ mũiyũro. Igĩrĩ cia ciana ici nĩ ihotete kũhonokio gũkũ icio ingĩ igĩrĩ igĩthererio nĩ maĩ. Maya magĩthiĩ na mbere, mbura nene ĩrĩa yurĩte kauntĩ-inĩ ya Taita Taveta nĩ ĩtigĩte mũingĩ wa Kaloleni na mũno arĩa mathondekaga maturubarĩ gũkuhĩ na rũĩ rwa Voi na hathara nene. Wĩra ũyũ wa gũthondeka maturubarĩ wandĩkĩte andũ ethĩ makinya o 2000 arĩa magiritanĩtie mathĩna marĩa mamatũngĩte na ũthondeki ũtarĩ mũkinyanĩru wa mĩtaro ya gũte maĩ. Kama hii ni XGR ile ile culvert wakiweza kuibadilisha yani tu ama tengeneze bomba kubwa kati ya mtaro mpaka mtoni ingie mtoni tu direct takai tuondolee hasara hapa tu. Yote anataka XGR akishuka atakana mtaro ubadilishe. Thĩna ũyũ wa mũiyũro ningĩ no ũtwarĩte arĩmi hathara ya gũthũkĩrio mĩgũnda na mahiũ gũthererio nĩ maĩ. Wafugaji pia sasa pia wenyewe wamepata pia hasara, sababu kama vile wakuku pia wadogo wadogo wamefariki pia na maji. Nilikuwa kazini, sasa ndo nimeweza kufika hapa niokoe mbuzi wangu. Naona hali vile imekuwa, maji ni mengi mpaka hadi amenifikia huku. Kulingana na hii ripoti bwana, sisi tuomba usaidizi mkubwa. Guoya wa aikari a gũkũ Kaloleni nĩ kũrĩa mekũrora gwathiĩ na mbere kura makĩũria mateithĩrĩrio gũtemera maĩ njĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩa mabatiĩ kũgerera. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.